wega nä kå nyitanä na ithuä thä-inä wa mä tambo ya Inoro TV tabarä nä irio to githeri rä tå rĩakwa narĩo nĩ Wangeci wa Mũriũki na no må thĩ nä ndĩrona maũndũ nĩ mekwagĩrĩra tondũ mũthĩ tũrahũthĩra rũtara tũtirahũthĩra gas tũtirĩ harĩa thĩinĩ ũrĩa tũmenyerete na nĩ njũĩ maũndũ nĩ mekwagĩrĩra ndĩna chef Doita chef karibu sana. Asante sana. Rĩu mũthĩ tũtiagĩũka kũruga na ndakĩona maũndũ nĩ magĩcenjetie mũthĩ wanjĩra njũke haha nja hũrwo nĩ karĩera tũkĩrugaga nĩguo rĩu mũthĩ nĩ tũkũruga pork chops cia gũcina. Ĩno nĩ nyama ya ngũrwe. Nĩ nyama ya ngũrwe. Tũcoke tũruge tũcine marigũ o marigũ ma kũhĩhia. Ma mũthemba ũrĩkũ marĩa? Marĩa metagwo gĩcagara. Gĩcagara. Na nĩtũgũcoka tũthondeke kĩndũ gĩtagwo apple slaw salad. Ngona haha wĩna indo nyingĩ nĩ wega ũtwĩre indo ici ciothe nĩ kĩ? Rĩu kuma mwena ũrĩa twĩna marigũ, twĩna nyama itũ ya ngũrwe, twĩna karati, twĩna rosemary, twĩna apples, twĩna thabibũ nyũmithie, twĩna cinnamon powder, hena cumbĩ, hena ũkĩ, harĩa mbere twĩna Spanish paprika, twĩna black pepper, hena ginger kana tangauthi, hena gĩtũngũrũ gĩa saumu, hena soy sauce dark, hena yogurt na hena mayonnaise na juice ya ndimũ. Tũkwambia ha? Ũkwamba ũthambie tũmoko nĩgetha tũthondeke marination ya ngũrwe. Rĩu nĩgetha twambie kũmĩcina tũgĩthondekaga ya marigũ. Na ndĩna gloves ciaku hau kĩkorwo nĩ ũrenda. Nĩ ũkũnengereria. Nĩ ngũkuĩire. Ũgĩthondeka hau na niĩ ndũkĩhe wĩra. Nawe ũkuoya mbakũri ĩno ũtukanie cinnamon na Spanish paprika na gacumbĩ. Ĩno nĩ cinnamon, paprika. Na paprika. Paprika ĩno nĩ hoho thĩe. No marĩtwa Doita aretha haha. Na nĩ ũgwĩkĩra tũmaguta tũnini. Njoke njĩkĩre tũmaguta tũnini. Tũnini tu. Koroge. Kamũiko kena hau. No ngoroge na kamũiko haha. Rĩu ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩ marination itũ ya marigũ. Koguo njoe marigũ makwa njikie haha. Ũmatukanie wega. Nĩ ngongerera tũmaguta tũnini. Njoke njoe tũmarigũ twakwa. Njĩkĩre mũtukanio-inĩ ũyũ wa paprika, ndĩna cinnamon na tũguta na cumbĩ. Njoke njoe marigũ makwa ndĩmatinie kana mekĩrwo ũguo? O ũguo marĩ. Njoke njĩkĩre marigũ makwa haha. No nyongerere? Hau nĩ ngũgũteithia gũtukanĩria na moko. Nyongerere tũguta. Ici rĩ cio gũciĩkĩra blender-inĩ. Ici? Ici tũgũkĩrutania. Ĩyo rosemary. Ici nĩ cia gũkima kĩ? Nĩ cia gũthondeka marination ya ngũrwe. Ya nyama? He marigũ itagĩrĩirwo gũkorwo ngĩcina? Irigũ o rĩothe rĩ gũtirĩ no rĩngĩkorwo nĩ rĩa kũrĩo nĩ rĩa kũrugwo. Nĩ harĩ marigũ ma kũrugwo na harĩ marĩa matarugagwo ma kũrindwo. No rĩu irigũ rĩothe ũngĩkaranga ũrĩe, irigũ rĩu no ũhĩhie kana no wambe ũcamũre kana wĩke kana rĩngĩ ũrĩcamũre rĩna ngothi ũcoke ũrĩkĩre mũcamo ũguo twekĩra. No rĩu ithuĩ ritũ rĩ twarĩkĩrwo mũcamo twacoka rĩu tũgũcoka tũrĩhĩhie o ũguo. Nĩguo haha ndĩna mũtukanio wa rosemary, oho ndĩna ginger na ndĩna garlic. Ndĩrekĩra tũmaĩ? Tũmaĩ na gacumbĩ. Njoke njĩkĩre gacumbĩ haha. Na niĩ bangage tũmarigũ twakwa haha. O tũnini tu. Nĩgetha tũhĩage. Njoke njĩkĩre tũmaĩ hau. Tũrenda gũthĩa. Nĩgetha tũthondeke mũcamo wĩho we. Ona kaũkĩ no ũgwĩkĩra hau. Kaũkĩ kena maĩ. Kenyanjĩrĩrie na tũtũ nene ũrĩa tũkũhana. Ũcio mwĩrori nĩ mũtukanio wa rosemary,
oho ndina ginger na garlic na tumai njoke nyongerere kauke ino ni soy sauce so haha njikire ka dark soy sauce ka dark soy sauce na kauke oho njoke njikire kauke na tugucoka twikire mai ma ndimu njoke njikire ka lime kani ngekire nyingi takau uguo ka black pepper ni wikirire aca ndigwikirite black pepper aka ni ga firifiri kairu ni uguo ka ni kaigani tucoke tuthie riu tuthie nigetha riu tuthondeke marination ya nguru riu tutiakirikio iyo ni sawa ni sawa ngona tumaundu twitu ni tuthiete wega ni ndire ndona marigo make marinetwo kana makihakwo tumicamo twiho we tugagicoka tugagicina tondu kuria gicagi no kumbika twaumbikaga ni wega twambe twikirie no twacoka ni tugukorwo tukiona hihi maumirira makira turathondeka muthenya wa muthime gukorwo mahana atia ndukahutie mutambo